Ino nĩ mĩgũnda ya mũgũka itũra-inĩ rĩa Murinduko na ona rĩa Mugamba Ciura gĩcigo-inĩ kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ũrĩmi ũyũ wa mũgũka nĩguo mũnyiginyigi wa itũra rĩrĩ, aikari magĩthiĩ na mbere na gũtua mũgũka ũrĩa ũmamathagĩra ciringi ya gũkinyanĩria mabata mao mũtũrĩre-inĩ. Nĩ tũthiaga gũtua nĩ ndĩro mũtui. Koguo tondũ tũtuaga mĩra wiki rita rĩmwe. Mũthenya ũrĩa ũtaratua gwaku ũkathiĩ mĩgũnda rĩno ĩngĩ no kathũkũma. Na rĩrĩa mĩra ĩna mbeca tarũ nĩ tũragũragũrĩrwo wega tondũ kĩraĩ tũrarĩbwo na 150. Warĩbwo kĩraĩ na 150 ũtũira ithatũ. Ukiumira thaa ithatũ cia kiroko wina magana maku mana ma 50. Rengi akwa rĩrĩa mĩra ĩna mbeca ona kĩraĩ nĩ tũkũrĩbwo magana 2. No ũruru ũyũ wothe wa mũgũka ũragarũrwo ũgatuĩka ngũ nyũmũ cia kũhũthĩka riko, ngero ĩrĩa aikari a gũkũ maratũngio nĩ igunyũ ici iria gũkũ maraciĩta marindi, iria iragũmĩra mĩmera yao ya mũgũka na mũthia wa ũhoro mũmera ũkoma. Rĩu nĩ thiĩte yũmĩte na tarĩ mũkĩrora uyu ni murango urite no tuikite ngo cia kuruga na kiu tikio kirigiriro giakwa tondu mira irariwa ni irindi na gukundi wakura kimurogu ugakora kwina turindi tumuto riu turindi tou tukakwa twaria murocu twangura miri nginyagia muri ure wa gatagati riu mathema mathi gutukora kwa riu abane baturutaga kindu gia gwitetheria ni athira tukorora naku. Kihumo kia igunyũ ici marauga matikĩũĩ na mageretie o ũrĩa wothe mangĩhota kũhũrana nacio hatarĩ umithio. Tukagira gwĩkĩra mũu, tukerĩrwo ndawa cia kũnina marindi, ona twekĩra matirathira. Marathi makabamia mĩri, wagaria gwĩkĩra maĩ ũkona mũra no kũmoroma. Na rĩu rĩa mwico ũkoma ũkaga maciaro. Nĩ tugeretie gwĩkĩra mũu, tukageria kũringia ndawa iria tũrerwo agrovetini. Na tutire turona ũteithio. Amwe a arĩmi aya rĩu mahugũkĩire ũrĩmi wa indo ta nyanya iria marĩmaga hau kabere no magĩcitiganĩria mamenya ũrĩmi wa mũgũka wĩna baita makĩria no rĩu ũtuĩkĩte kĩgirĩko. Twekate twakũra mĩra rĩu tũracoka ũrĩmi ũrĩa wa tene. Nona rĩu gũtĩ ũndũ ũngĩ tũngĩmĩki tondũ kũndũ kũu kwarĩo gũtĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩbanda na ndũngĩcokia mũra rĩngĩ. Wacokia uroka kariko karoka nini kwa gatirakũra. Nĩ mahinyĩrĩirie ministry ya ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ona ya thirikari ya kĩbũrũri ciĩke mĩtũkĩ kũmateithũra ũrĩmi ũyũ wa mũgũka ũtanathinĩkana. Rĩu tũkerwo rĩngĩ mokaga na thumu. Tũkerwo maroka na thumu wa mbũri. Wacenjeria thumu ukona no mĩra no ĩrarĩka. Ningĩ tũkerwo nĩ thumu wa ng'ombe. Wacenjeria ukona mĩra no ĩrarĩka. Rĩu no tũkĩũrie anakorwo nĩ thirikari yetu ya agriculture arĩa makoma sector agriculture moke meke research matwethere kĩvonia tondũ mũgũka nĩguo tũtũragia na ũkoma biũ. Mugamba Ciura nĩ twacoka thutha. Tũrigwa tũgwĩka atĩa? Tũngĩruta wĩra ũrĩkũ ũngĩ na twamenyere ũru wa mĩra. Thĩna ũyũ wambĩrĩirie kĩndũ ta mĩaka 2 mĩbĩtũku. Twethere ndawa ĩrĩa tũngĩkĩra mĩra ĩyo nĩgetha tuone kĩndũ gĩa gwĩka atĩa. Mũgũka nĩ mũthemba wa mĩra na kaingĩ ndũbataraga mbura nene nĩguo gũkũra na ũthiĩte na mbere kũhĩmbĩrio matũra-inĩ mamwe ma kaunti ĩno ya Kirinyaga no wĩkĩrĩirwo mũno mwena wa Embu. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.